AKUM ni mũrwaru ũramũkagĩra motungata ma ũrigiti thibitari-inĩ wa ISIOLO na ikinyĩtie thibitari-inĩ ũyũ kumana na thĩna wa kũhuhia ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ thakame kwaga gũcera mwĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. AKUM atarĩirie thutha wa gũkoma thibitarĩ MANATHI hamwe na clinical officers macokire kũigamĩrwo thĩ, ũndũ ũrĩa wahotomirie mĩrigitĩre yake. Sasa daktari tukiwa na shida ndo tunampigia simu, saa ingine anakuja, saa ingine hakuja, ansema ya Kumero ako mbali. Gavana tu walipe pesa alafu madaktari warudi kwa kazi wafanye kazi yao. Kurumirira mugomo ucio family ya AKUM yahinyiriirio kumuinukia atari muhonu no na gutuika urugamiriri wa thibitari na wamwitikiririe ahuthire mutungi wa oxygen ari muciari wake. Atariirie ni gukoretwo no ritu munene gutangikira mwari wake kuona kuria maikaraga gutire hinya wa thitima na uguo makahinyiririo kuhoya guikaro. Stima sai kizima minakaa hivyo nafungana hivyo na sitajua saa nini stima inarudi. Sasa hii mwenye ametupea nyumba hapa anaanza kulalamika kwa sababu mambo ya kulipa stima. Na hizo matangi zimeletwa, ingine inasemekana haijafunguliwa na hakuna mwenye ana. Hamwe noguo family no ni yuritie andu a wendi mwega kumahura njeki kuona ni maremetwo ni gucokaniriria muigana wa ciringi 200,000 iria AKUM arabatara niguo arigitwo murimu uria ari naguo. Damu imegandia. Ndio hiyo shindano ndio nani? Ndio naitisha hiyo pesa. Nidungwe ndio nitembee. Ndio nitoke kwa hivi vitu. Naomba nisaidie. Nipate hiyo pesa. Maya magithiaga na mbere arigitani kaunti-ini ya Machakos ni mehitite kwaga gucokereria mihango ya kuheana motungata kinyagia thirikari ya kaunti ino itikire gutia uiguano uria mekiraniire. These people are aggrieved and now they are caught between a rock and a hard place whereby even with their grievances they still have to empathize with the patients and try to help these patients because these patients are our friends. Mugomo wa arigitania ya wigirite thiku ya gatano na aria maramatha motungata ma urigiti kaunti-ini ino maracũngĩrĩrio kũhũndũka na mĩciĩ matatangĩkĩirwo. We feel terrible as healthcare workers when we have to put down our tools because of a problem that we feel the employer could sort within the snap of a finger. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.